Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde na njĩra ya thimũ, munene wa borithi wa Mwea Crispus Omong'ini augĩte atĩ borithi marĩ ũnyitanĩri-inĩ na aikari mahithũkĩire nyũmba ĩmwe ya gũkomboro itũũra-inĩ rĩa PI na gũkora indo itiganĩte ta kibikibi 3, itĩ, itanda, TV na mĩtũngi ya ngasi iria irecirĩrio nĩ cia kũiywo. No muthenya wa muthi mũrĩithi kũ muthenya wa Sunday nĩ twarĩkia kũmenya atĩ indo ciago nĩ andũ makoragwo area ĩno na nĩ kwanyitĩkana mburoti ĩrĩa maikaraga na indo nĩ cianyitĩkana. Atumia erĩ na mũndũrũme ũmwe nĩo maragwetanio na njama cia ũici gũkũ PI na rĩu mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Makutano ona gũtuĩka mũruna wao ũmwe nĩ etharire. Bikibiki 3 kũu thĩinĩ na itĩ nyingĩ mũno na ma laptop no gatagatĩ-inĩ kao kuna andũ morire no erĩ manyitĩkana. Borithi morĩtie aikari kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo kũhũrana na njama cia ũici matũũra-inĩ ma Mwea. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Lucy wa Muchoki.